Mbĩrĩra-inĩ ĩno mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani itũra-inĩ rĩa Kairũngũ inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mathaa-inĩ ma mũthenya ĩrakorwo ĩkirĩte, no mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkaiguĩka mbu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na guoya na wagagu. Kũringana na aikari, ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ gũkoretwo na inegene mbĩrĩra-inĩ ĩno na makoretwo makiuma mĩena ĩtiganĩte gũka gũthikĩrĩria. Nĩ gũkoretwo na mbu ĩrauma mbĩrĩra-inĩ na mũgambo ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tikari itũra rĩrĩ na tũtirona nginya toro. No kĩhumo kĩa mbu ĩno kĩgiritanĩtio na kwendio kwa mũgũnda ũyũ ũrĩa maugĩte watigĩirwo mũgambo nĩ aciari ndũkanendio, no ciana igĩcoka kũwendio ũrĩ na mbĩrĩra. Ĩrugwo kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginya thinacara ya kĩroko, ĩkarara ĩkiuga ũtukũ mũgima. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tikari itũra rĩrĩ rĩa Kairũngũ. Aikari no matarĩria ũrĩa kuma rĩrĩa mũgũnda ũyũ wendirio, ciana inya cia bamĩrĩ nĩ irĩkĩtie kũhurũka na hatarĩ ndwari, makiuga mũgambo ũyũ waya gũkorwo nĩguo ũramarũmĩrĩra. Ya mũndũ athikĩtwo kĩndũ 10 years ago na nĩbo mbu ĩrauma. Mũgũnda ũyũ nĩ kwendio wendetio, nĩguo kũratuĩka atĩ nĩ gwatuĩkĩte mũgũnda ũcio ũtikanendio na nĩ wakĩendirio. Hihi no gũkorwo mbu ĩraumana na kwendio kwa mũgũnda ũcio. Thengia wa mahoya marĩa makoretwo magĩtabanio mũgũnda-inĩ ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcenjia na mageria mothe ma gũkiria mbĩrĩra ĩno makoretwo makĩringa ihiga. Mũtumia na mũthuri no mbu yumaga kaburi-inĩ ya mũtumia. Na nĩguo gũkũrana ciĩgiĩ mĩgambo ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ, tũkaunanĩra njũng'wa na mũgongoni Erasto Njerũ Mũriũki wa Rũbeni agĩtũtarĩria atĩ mũgambo no ta kĩrumi na watigagwo nĩ aciari harĩ maũndũ marĩa matendaga magekwo. Mũgambo mũndũ na augaga na akathi yagakua ĩ mũgambo no kĩrumi no ngũrume na ngũrumũkwe ũtemuku no mũgambo. Wa Rũbeni augĩte matukũ-inĩ ma tene mĩgũnda ĩrĩa aciari makĩte ndĩendagio, na ũguo nĩ matigaga mũgambo mũgũnda ũcio ndũkanendio, na ũngĩendirio kũrĩ na maũndũ moru mangĩhanĩkĩra andũ a bamĩrĩ. Aciari nĩ maragia nĩ ũndũ wa future ya nĩ ũndũ wa ũtũũro wa ciana cia ciana ciao, tondũ mũgũnda ti kĩndũ kĩa itherũ. Mũgũnda wakoragwo ũũ wa mbarĩ, nĩkĩo betwo mũgũnda nĩgetha nawe ciana cia ciana ciaku igagũkora. Rĩu matiendaga mũndũ acece na mũgũnda, nĩ matigaga security ya mĩario ya kuga mũgũnda ũyũ ndũkae kwendua. Wa Rũbeni augĩte mbu mbĩrĩra-inĩ ĩno nĩ kumana kwa kũiganĩra kwa aciari aya, kumana kwendio kwa mũgũnda ũyũ na igongona rĩa gũkiria mbĩrĩra ĩno no nginya rĩtabanio. Mwarimũ andĩkaga agacoka kuga buta mburakibo, rĩu mburakibo ya Gĩkũyũ ĩbutagwo nĩ kwĩrira kũu kwa thakame ũthĩnje. Wathĩnja thakame ĩyo na ta thocu na ũkĩneria indukanie wega, ici nĩ cikũminjwa kana wĩbake cio nĩ wabera na nĩ wera mwene nyaga nake abũra thimũ kwa Ngai. Wa Rũbeni augĩte maũndũ ma ũndũire matuithanagio na ũndũire na no nginya mũgũnda ũyũ ũtherithio, ngomi ithaithwo nĩguo maũndũ moru matikahanĩkĩre bamĩrĩ ĩno. Nĩ magũkorwo nĩ maũndũ nĩ megũkorwa ciana ona no ikuage, ona no gwĩkĩkage maũndũ mangĩ wageria kũiga maũndũ maku makona matirathi wega nĩ ũndũ wa mũgambo ũrĩa warirwo. Ona Bible no kuyuganga wewe nĩ ũkagwatwo nĩ kĩrumi, nĩ mũgambo wa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ ũkagwatwo nĩ kĩrumi waga gwĩka ũũ ndakwĩra no ũngĩricũkwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩtũgũ Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie arakĩnjĩra nĩ araiguire mbu ĩyo ũhoro ũkĩrĩ na kĩriga kĩingĩ mũno makĩria. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ oretie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na riboti nginyanĩru hĩgiĩ nĩa mathogire thayũ wa mũingĩ na kũnyita atumia kĩa hinya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Olkarau kũheana riboti ĩyo gwĩhonge cia ũthuthuria nĩguo gũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũthuthuria.
Akiaria igongona-inĩ ya kanitha ũmwe kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, igongona rĩa gũcangithia mbeca, Murkomen norĩtie ateti kwĩhũga gũcogera mũingĩ no merutĩre gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria nĩguo ũrĩa ũkũnyitĩkana atacũkirio makinya ma kĩwatho. Mimi leo amefurahi sana, ameniambia vile amesikia contractor amepatikana. Mimi nataka kuwaomba Wakenya kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, mtu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya atuwa mama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo. Tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. Sasa nyinyi majirani zetu, kwa nini tusipendane? Tuweke urafiki wetu hasa wakati huu tunapoenda uchaguzi, so that we support William Ruto. Anaenda tamu moja tu, na baada ya hiyo tamu moja tutarudi tukae na nyinyi. Mkiwa na jambo mnaniita nikuje nifanye. Na tũgĩthiĩ na mbere kũrokire kĩeha matũũra-inĩ ma Ng'othi, Kandogu na Kĩanjogu Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa aikari kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme ũgũtemangĩtwo kĩongo na akoragwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Kũringana na aikari marekũa gĩko gĩkĩ Gacũgĩ Mũhera gĩtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ, makiuga mũndũrũme ũyũ ti wa gũkũ, makĩenda honge cia ũthuthuria gũkũrana arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ na maikio ngono. Ni aikari a matũũra ma Ng'othi, Kandogu na Kĩanjogu Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme ũragĩtwo. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ nĩ egũtemangĩtwo ũru kĩongo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Twagire gũthikania tondũ tũkorirwo kĩmako kĩnene mũno rũcinĩ. Ndikuigua atĩ he mũndũ ũragĩirwo gatagatĩ ka mĩgũnda itũ ya mĩcere na oka atĩ ũguo tũtiramenya nginya ihinda rĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ ũhithũkirio nĩ mũrĩmi ũkũrokete gũitĩrĩria mũcere maĩ na hau amenyithia aikari. Ũmũthĩ nĩ twokĩra na mũthenya wa kĩeha mũnene, kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ twokĩra twakora mwĩrĩ ũtetwo thĩinĩ wa itũũra ritũ. Tũtikuga nĩ gũteo, no nĩ twakora mwĩrĩ ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ biũ, njĩra ona otangĩenda kũrũthia mwĩrĩ ũcio maita merĩ. Mũndũ ũyũ ndaramenyekana nĩ wanakũ tondũ kĩongo gĩake nĩ kĩnyarire piũ. Ũguo nĩ mũndũ ataimenyeka. Aikari maugĩte gĩko kĩrĩa gĩtabanĩirio mũndũrũme ũyũ nĩ kĩa magigi, rĩu makĩenda honge cia ũthuthuria gũkũrana nũ tabanĩtie gĩko gĩkĩ na aikio ngono. Hĩndĩ makinya na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ marespondi wega. Rĩu in fact no okorwo nĩ maĩkĩmũgarũra tondũ rĩu maĩkĩgarũrĩka no okorwo nĩ ekũmenyekana. Maitibi no akorwo no mũndũ wa itũũra rĩrĩ, lakini hatumjui. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya nĩguo gũkũranwo rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Oragĩirwo gatagatĩ ka maeka na kuma arĩa oragĩirwo nginya harĩa mĩciĩ mũciĩ ũrĩa ũhakuhĩ mũno ũkĩndũ kilomita 1 nĩ ũndũ gũkũ nĩ mĩgũnda ya mĩcere, gũkũ nĩ kũrĩa tũrĩmaga mĩcere, koguo ũgakora atetwo gatagatĩ ka mĩgũnda ya mĩcere. Tũtima tũhote kũigua takorwo nĩ kiugire mbu tondũ nĩ kũraihu mũno na mĩciĩ, tondũ oragĩirwo gatagatĩ ka maeka, gũkũ tũrĩmaga mũcere nĩ kũnene mũno, nĩ kũraihu mũno na mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai. Kune kaunti ya Kirinyaga tuke kaunti ya Kiambu na thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ya Senate ya kũramata thirikari cia matũũra gũkinyanĩria taũni ya Thika no yambatĩrio ngathĩ na gũtuĩka mũciĩ mũnene. Mũingĩ taũni-inĩ ĩyo nĩ ũroria thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria tabarĩra cia bata ta waki wa barabara, ũthondeki wa njĩra cia gũte maĩ ma gĩko hamwe na ingĩ. Kamĩtĩ ĩyo ya Senate ĩhete thirikari ya Kiambu thikũ 90 gũkinyanĩria tabarĩra icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u araithĩrania. Mũingĩ taũni-inĩ ya Thika nĩ ũkeneire itua rĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũramati wa thirikari cia matũũra gũthukĩra taũni ya Thika rĩtwa rĩerũ rĩa mũciĩ mũnene, ikinya rĩrĩa maugĩte rĩna moguni kĩheri kũrĩ mũingĩ.
Kamĩtĩ ĩyo ya Senate ĩkĩhĩtũkia itua rĩayo ĩhete thirikari ya Kiambu thikũ 90 gũkinyanĩria tabarĩra cia mwanya iria mũingĩ ugĩte nĩ ũguni mũnene harĩ kwarahũra wonjoria na kũrehe mĩbango taũni-inĩ ĩno. Harĩ rĩtwa rĩ Thika district na Thika district rĩ county itanoka ici ciokire na katiba 2010 twarĩ na county council na mũndũ wothe wagatangokaga haha na haha hakanjwo haha huduma na koguo rĩ gũkũ twĩna biacara nyingĩ mũno twĩna ũigithia mũnene mũno na maũndũ maingĩ mũno manene ma andũ agatanga gũkũ tiga no harĩa itangĩgweta biacara nyingĩ cigana ũna no nĩ atĩ njuge maburoti maingĩ ona ta ihaha thutha witũ haha rũgongo haha mwena haha tũrĩ nĩ cia andũ agatanga. Thirikari ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani Wamatangi nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtindĩka ndama cia gũtua Thika mũciĩ mũnene kũgerera ĩrĩkanĩte gũka na moguni kĩhĩrita mbeca makĩria cia ũkũria mĩeke ya mawĩra hamwe na mangĩ. County government ĩkĩheana mĩtaratara ĩrĩa ĩkũheana ĩkinyĩre mũikari wa Thika yũke maikare thĩ maranĩrie ithuĩ ta andũ a Thika rĩ tuge rĩrĩ nĩ atĩa tũngĩenda na atĩa na maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria mau maretirio matigathi kwandĩkĩra boardroom matũkore ithuĩ getha tũmatarĩrie. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ public transport gũkũ jamu kũnyitana ũhoro wa potholes maĩ ti sufficient na street lights na maũndũ maingĩ tũngĩbatara kũdecongest town gũkorwo twĩna a friendly environment ya ũhũri wa biacara hiũke narua mũno ĩhingie maũndũ mau nĩguo itanya rĩrĩ rĩa city gũkinyanĩra rĩkinyanĩre twĩkona city njega nĩguo nakorwo ta gũkũ pavement pedestrians cia andũ kũgera ithondekwo wega akorwo nĩ mĩbango ya hawkers ĩbangwo wega maikare harĩa matwarwo harĩa magĩrĩire na andũ arĩa maikaraga matuka-inĩ mene mbere indo ciothe gũtherio gũkorwo kwega akorwo nĩ illegal structures iria citagĩrĩire iria irũgamĩte kũrĩa gũtagĩrĩire ikorwo nĩ ikũgwo na mũbango andũ acio maigwo harĩa magĩrĩire. Thutha wa Senate kũhetũkia itua rĩayo maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa kĩwatho nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra kĩrora ihoya rĩa kwambatĩria mĩthubarĩ ikĩro nginyagia mĩciĩ mĩnene na kũngĩkinyania kũiguithĩka Thika nĩ ĩbatiĩ gũtuĩka mũciĩ mũnene ũyũ ũgũkorwo arĩ mũciĩ wa gatandatũ bũrũri-inĩ thutha wa Nairobi, Mombasa, Githumo, Nakuru na Eldoret. Maũndũ mothe nĩ mekwanjia gũthondekwo akorwo nĩ drainage akorwo nĩ infrastructure kĩu nĩ kĩguni kĩa mbere mũbango gũkorwo atĩ andũ megũkorwo makahũra biacara harĩa hagĩrĩire gũtirĩ andũ megũkorwo magĩtapatapa gũkũ guothe gũkorwo na kwĩna mĩbango ya andũ a magũrũ kũrĩa mekũgera